uguo no unjitire wikaraga UK na ni ngwitire he handu ndirathie kou utari wathie ndirathire nginya Hardwick Hall kure Yorkshire yari ya mutumia wetagwo Bess wahiketio ni athuriana wewe wake na ni uramakia ndu ucio ari na ana maundu mamwe ti mako makirio wanja aramakaga turaigwa uria hikirio ni muthuri wa mbere uria wa keri ngirwo wa gatatu ndirakimera ucio muthungu njira and this is the third husband riu na tondu ari muthungu ri na aya ni ndiramagaga thutha wakwa ri ithe ti umuria na githungu kimuria was she a red thigh ini kana wa kiero gitune akimuria tondu ri wikuigwa mundu muthuri wa gatatu ri na no urona hena mbica ngi utatariirio na wa miroro kono ria ti murwe urorete kwirwo onake uria netirwo ri ithe ndukumuria na muri mam tondu guku mugita atumia mam she the red thigh uga kana ke ndo kero gitune ni gitwara njuria what dama hang tia ne gikare and nigo cokeria Ngai ngatho muno tondu andu a bururi uyu aria mukire guku Kenyans aitu to kwenda murenda gatuke murare na bata tuke na atirenda tijika ikare we ni onani ndaigwa kuinuka na ndigo gitinda ngitariria guku ndiona ta kwina handu ha guikara ona hatire handu ingihuruka na wale boyu umuthe ona gwita na kira bosori nie ndie ndaruta bosori kuma rendo ndeciragia mwikira bosori ni swag tuga neho guku ndia kirigwa andu amwe ta mutumia wa Wanjohi makona muthuri wina kihara uria maikaraga tondu guku mundu kihara ni gikunyita wega akuhutiria iwe tari ngufia nduthie kurairenja tondu kundu guku but ni muratuoniria ati ni murari na bata tuke and magogona maria mabangitwo ndiriona igogona rina itheru ni kuga inywe murendu mutiyite maguta na maguta maria mutiyaga ni mamurathimaga nie nguga Ngai aro murathima. Praise the name of Jesus. My name is Bishop Ben Kamau wa Waithirani mami na mugure ni mutumia mugure ni mutuka mutu join ile tora ya Gikuyu etago Joycelyn Mugure kana nyina wa Asen kana nyina wa June na ni maretu irorera maugire matigukoma ciana iha wirorete gutundu muiritu akwa ndaretikia muthuri uraria thimu-ini ndari guku tondu ndi ndeherera family yakwa ihinda inene uguo tondu Kenya ni thiku igire ithatu we crusade kana we kuhunjia ugacoka and ni twagiukire guku nini ndambiriire twina wanja ni gucoka ndimurehe ngirikiriria nigetha umuna ithu twina compassion no nginya twike compassion guku ate iyo tinanyita tugiuka guku na my sister Wanja ni gwetaga ni my sister tondu tugiuka na guku andu aingi ni meciritie ta muthikabu kuira Wanja is more than a sister to me arugano kau ni tukumuhe na tugiuka bururi uyu tondu we aroka maundu ma biashara na ni ajeti gukiruteka mena mofa marokete o tugiukaga rugendo ruru mayuka maundu ma biashara na githe to wega mundu akirute biashara na ni ndiragiuka maundu ma kuhunjira nikio ndiragitinda makanitha ngororio na guku aya Beatrice na wetagwo atia Ani kuria ni maradu arite Canterbury Cathedral ni kuri history nditu muno na ihinda riria ngoretwo guku he kaundu kamwe menyete muokire bururi andu mendete Ngai muno na koguo kwaga kwenda Ngai wi guku ni uremi tondu bururi guo mwene tondu ni ndirathire nginya parliament yanyu guku we ni rwathi bunge ya guku
mutire mwathi na niguo mwoka gicagi mwitiaga na guturia kaitwane nehire nindirathire kuu riria marahitukagia bill ya health. I was there twari na mubunge wa guku Nesia guku kwanyu, ona ndui mubunge wa kwanyu etagwo Nesia, ni turari nake kuu bunge parliament, na ndirathi gwicere na tondu okite guku mbere ndirathi kwiona the big ben. Yes, and kuka bururi uyu to us, inywe to you ni tondu mukaga home. It might be not be anything, but to us we have broken a ceiling to many hopeless people. Tondu ni ti miaka mieri tena o graduate gakorwo ngihunjia ndage na hamu muthi tungiahitanirie muno na nyono wi wa maheni na ndukona Ngai tondu ti party ya muturire wa kuria ngurite guthie murimo tigare gutuika choice gutiare ho ni murimo uria njui na wakwa nyina njambigira icembe uke na gukorwo ndi guku nikionereria gihati Ngai ni akomaga thina. Praise the name of the Lord. Akeigua ngeje atandiraria githungu ti kwenda nie goko njariirio githungu nie maica makwa ndirĩ ndaguthwo kindu gitagwo character. Ngai nie ona kaba nie ndi mwega ndina wiki igĩrĩ nĩ nyitanyitĩte mova mwathina mova mwathina kimera kamwe no kiria kihete umiriru ni kuhota gukiigua githungu kiu tondu rekei ndimwire the English in this country is Englishing. Undu ungi ningi mucokete mugeka njikitwo guku kuma riria ndokire ni kuheo hadafu ni disciplinatwo no we gwitu gutire te oh sorry oh thank you gwitu gotire nginya ngeuria aya matiramenya ndi bishop mundu undu wothe nginya kuhaya I okay, excuse me. I bless you. And go I know that's what Kenya to make good in you. Thank you. Excuse me. Yeah, can I? We don't go, can I drink this? We don't man maku. Hey. Near the Mudumuken Muno. And it is true. You need on a Korea cat and say, Mukorago na Moka Kenya, you made it. Because you people Nimurigite Yoke Tamanya Kananegako, Lunidamanya Korea Q meet. Praise the name of Jesus. Na Uriagi to ma Moarie, You see, Warie Vega, na kiria gituma gwitu Nelson gukorwo kuranitwo na kwanyu ni dona gwitu ri Kenya ni kwega ni kuo twaciarirwo no ni gubangukanu muno ni kubangukanu muno na ndireciria icera riri na ri angi meguka thutha wakwa ri ni tuguthie twanjitie kubanga andu aitu tondu kundu guku ni kubangiku muno ithuĩ gwitu nginya ndironire guku uria mundu akoragwo raini ni ya supermarket nginya raini guku ndungiruga mundu gwitu supermarket mundu mbere yaku ni ona mai mararihirwo kianda-ini giake ati hesabu hii kabla atoe pesa ati ndionire Chris akimoria ati are you queuing? Hai
Hey, ithuĩ gwitũ nona mũndũ mbere okay. Ũcio nĩ Bishop Gabo Muthonga thongere. Hey, anyway, Bwana Yesu atukuzwe. Are you happy? Personally, I'm so excited.